ya national riri nderetie giukunderu wa kigina kiria gitumagirwo thirikari cia county thiete na mbere na mendekithia magakorwo makirutwo kigina kia NGCDF kininwo na mbeca icio gutumwo makaunti-ini. Bata wa thirikari cia county kuongererwo mbeca no urarutwo makiria ni arimi aria magunikaga ni tabarira cia urimi iria ikinyanagirio ni MCA zao wika makiaria hindi igongona ria mathomo ma kuhura njeki a yuthi aria maingiriire urimi wa kahua kiharo-ini gia Kaiaba Mathira kaunti-ini ya Nyeri. Mbeu njithi mendekithitie ma MCA guthukagirwo kigina kia ukuria korwo no kuhotekeke o ward igakoragwo na ward development fund. Undu ucio no empower na no empower nginya a yuthi ni tondu ward o MCA o ward ni agukorwo akempower yuthi. Gikundi giki kiria kiambiriirie urimi wa kahua 1950 gikinyitie 200 o mundu. Mathomo maya magitanya kumateithia kuibaibia kilo iria mararima makiria na kwagira kwa thoko ya kahua nigetha to hit target iria ndamaheire na twarikanire nayo ya 10 million kgs of cherry thiini wa factory cia kwa 10. Na riu nituonete last season twari na milioni 2.1 no riu twina milioni 5.8. Koguo ni tuongereire na allowed 3 million kgs. Kuringana na MCA wa Kirimukuyu muriithi wa ndagita uri iguru ria mathomo maya ahurite njeki ikundi cia atumia na cia yuthi na indo cia gwikuria. Augite wodi igithukirwo kigina no kuoneke uthii wa na mbere munene matura-ini. Economic revolution ya itura riri ritu ria Kirimukuyu na Mathira yothe ni gu support murimi nigetha ahote kuongerera production na tuongerera production no gutu kuongerera the quality ya kahua na nigetha ka fresh good prices thiini wa market. Korwo no mahote kurekagiria kigina gia county hindi ria kiagiriire mathina maria marathi magituhinyagiriria guku macinani no makorwo manyihite gwa gikiro kinene tondu MCA toyo witu akihuthira mbeca cia county na ni akinyagia maundu na ihenya toria kwahotekeka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi.